Njogu wa Njoroge rĩu nĩaumbũrĩte ndeto cia kũgegania. Njogu akiumbũra atĩ onake nĩangĩekorire kũrĩa gwa Shakahola. Njogu akiumbũra atĩ he too could have been a victim. He would have easily become a Shakahola tally. Njogu agĩtarĩria atĩ there's a time he forsook his faith, agĩtiga kanitha wake wa Catholic na akĩingĩra ndini ĩngĩ, where he would now observe the Sabbath on Saturdays and not on Sundays like he used to. Na Njogu agakiumbũra atĩ haha niho angĩekorire kũrĩa gwa Shakahola. Njogu akiumbũra atĩ rũu nĩ rũgano rwake, his experience with church, na agakiuga atĩ #rũgano rwakwa, I decided to know God and know him better. I went all over reading materials sent from abroad. I forsook my Catholic faith and started observing Sabbath on Saturday. It was at this time that I would have easily become a Shakahola tally. Then on 22nd November 1997, I walked into FGCK, ĩrĩa Full Gospel Churches of Kenya, Kihingo Church, and got saved. I was baptized in a river in Likia, my third baptism. Years later, I walked back to the Catholic Church. I'm a strong member of the church, but still suspended from the Holy Communion because I have not done a wedding. To date, I respect FGCK, and I still hold in high esteem Worldwide Church that split from FGCK. The three churches, Catholic, FGCK, AIPCA, and Worldwide Gospel Church, will always be my churches. I'm always at home in them. Na ndĩ mũkũrinũ bado. Warea and Zakaro wa Ndaro, come tell them. Njogu akiumbũra atĩ kwĩ hĩndĩ akorirwo agĩtukania kĩndini na agĩtiga kanitha wake wa Catholic na akĩingĩra ndini ĩngĩ. Na haha niho arauga atĩ he narrowly escaped from becoming a Shakahola tally, agĩrĩ ũmwe wa andũ arĩa tũraigua me kũrĩa kana they are fallen victim of the Shakahola cult and the Paul Mackenzie Church. Na Njogu agakiuga kumania na hau niho akorirwo wa kũrũmia kanitha ici arauga iria etĩkĩtie, ĩmwe yao the Catholic Church, the Full Gospel Churches of Kenya, AIPCA, na ya Worldwide Gospel Church. Icio nĩcio kanitha ciake, na oho nginya akaumbũra atĩ bado no mũkũrinũ. Njogu akiana testimony yake following what we have been seeing kũrĩa mwena wa Kilifi, the Shakahola cult na the Paul Mackenzie Church saga ĩyo yothe. Njogu akeyumĩria na gũkorwo akiana testimony yake, his own experience, na gũkiuga ma nĩangĩekorire kũrĩa gwa Shakahola onake. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.